miaka 15 na kamete ni muthuri mwega na ni mwini oka nginya gugukesha kamete tagaithania andu aya mamenye wi murata wakwa. God is good. Mudu inaguo koe utari takoe. God is good. Another time jitagwa MC kamete na ni ngosaga mwathani wa matuini ni tondu wa kumenyana na mwene indo ciothe ugai ameni ni turutete wira na biso gutigetie mieri ciumiigiri amurwo ni undu wa mwathani na he kindu kimwe kirangenia ngai uria atuite ona andu makirega no uhikaga ona mungirega ngai no nginya ngihingia ni ndwaranite na ngai kuma haria thi twambaniririe MC na ni ngosaga ngai wa matuini tondu kuringana na uria araheo madaraka ni ngai niguo arandigira wira wa MC leo tutinge hatikana nake OMC ena madaraka ma muthemba uyu na ni ngai wambararagia mundu oyaga mundu akamwambararia ungiendana na ngai mundu arianagira na nene na agakuruta haria akandwara haha ndi ugai ameni ni murona haria ndi ithio tuwe mwathani ithio ti mwathani wa kwihokwo nie ndi wa PCA na ni ho andutire ngai karaharia o mutungatiri oka akoiga kamiti itia mbeca uyuka andu anyiri akijia kamiti ni hindi ya brigade itia mbeca ndetirie mbeca na ndiarihagwo ona thumuni athuri acio makiuga mwathani arogocwo ni tuona MC uria tucaragia makiuga matikuinuka mekunjoia hau nja makinjoia makinjoria wi mwega korwo ni weri no urege kugeithia andu utaramenya ithe tio magaithike wega ngimera ni kwega muno makinjoria ukoragwo wi MC korwo niwe no ugeca kani andu utaramenya ngimera ngoragwo ndi MC makinjoria urihagwo mbeca cigana ndindarihwo na king'ori kanitha-ini uyu nigetha hituka kigeranio ngimera ndihagwo kuringana na uria mukurathimwo no ni ngai hituka kiu gia gatatu makinjira gituhe kindu gitagwo business card ni thina uria ndari naguo ri na business card ri no inyitane nigetha hituka kigeranio ngimera atia irathirira ira ithe tondira hituka kigeranio muthuri ucio akihutio ni ngai makeingira wareti akine ngiri imwe akinjira kamiti ugoka posta-ini urugame hau he ngari igakuoya igutware kanitha-ini tathie gwakwa kiumbu nyumba-ri ndacaria nguo igithie nyiriri mangiaga mwathani akinjira tigorimu ngiri ino heirwo roka thoko nguo riria cikagio iguru mundu akanukania na iria arenda ngiarukania na jaketi na mubuto na sati dai maja ni tene riria twaimaga njoga kinya kuguru kumwe mbere na kungithutha ukahiuriria mathinja yakanagira iguru ndaura sati mwena uyu ri ngicoka nyumba rigakora ihanaine no tari muhure ngimenya thina tondu ndigutindira muthenya ugikinya ruiru stage yake andanyira nyiri ngigambia posta-ini ka handu ngirwo ni athuri aria manyonire ri muthuri uria akira muthuri ungi oya macinde cieno njeru ugire MC mwitikiriku hau posta-ini muturehere riria macinde ciokire akitie tutawathi ri makorwo uria ndugamite ni mundu wina thina ndarugamaga wega ri mundu wina thina arugamata mundu muguthaka haco ri makiranai ona korwo twagira no tugire mundu uhana ou makirana mathie nyiri maita riake riria gatatu ri makore uria ukwendagwo ni akatia riria mokire ria gatatu magikora nonie makinjuria wi mwega ngimera ni kwega muno na njitagwo MC kamite makiuga karura niwe mundu atwathire tugithara ura ni uriku ngigamba nyiri kanitha-ini ka na kei ndimwire kaba andu othe mangikuhuthia no ukorwo na grace ya ngai ihotaga maundu mothe riria ndanyitire maikoroboni ndetirie mbeca andu makiuga wow mundu toyu akoragwo ku ndetia ngiuma nja haria twariagira yu muthuri uria wanjaritie agiuka akinjira MC ukocokio ni ngari haria ngigambio mbahaca ya hwaiti ngigambio ino ni ngunike ngari itaharira nie ndi haha ri twacemanirie na ngoma haha gatagati ngoma akinjira ati urona thayu kindu waheo no ngiri iria bunjanitio tubibute ngithie kuingira macinde cingira ndereba ndagika imwe toilet tiwega kuma nyiri utamenyete moimanu ona ki ngigamba kioro cibiri ngigambia konji kabara ngigambia mbahaca swa ngitara ngiri imwe igiri inyanya kenda ikumi ngiuga 11 mundu amenyagira nyumba rira ukimwira ati mundu aimaga thi akambarario no
Lewa ginye tan mora tade na dena. Ni ora kai demora kai histori kamu. Mwada ni ni atuara na ganaria edete. Le uto kinya neta mulo menyeria e hari aja. Gai gari ra doka na. Gai. Ana ura kai demora. President yoro la heri de gete ni eta ko huru mu gai wa kinyata. Tapati moi. A jo eta MC kamete. Age tuago thiri. He musemani moi wire weta no wa ndu aria anene. Ni mura nyita. Aki do manera ke jitake ne anira kadi. Ya doni na kadi oguo ma. Gira muluti wa wira kwa kuahure kadi. Ihuru kinya carpet ni ndu wa gukalo ka musemanio. Lusi niri ikirega kururuma. Ne mwana na godia gana pere. Yara ga kururuma le nieti ruma ga itonga ke somora thimu. Ge ora muthuri oke ke mwana wa waja. Gari yakwa ni araga kuruma we ni gwete to musemani ucio akijira e akijira kamete oye we tari jegai uke we ige polithi ro iro e gukue na yakwa muthuri agiukana ri jirova jero swa handu okena nderebana ni gwe mutongure okire ekuwete no kuhaiza hamwe ne gari ah mutina nyita ide doke kuwete no kuhaiza hamwe ne gari ide tinie Kuria turathi musemanio ni moye ni refuti hetwo. Riri amonire ngari ukite muthigari ri, muthigari aciririe ni hindi aheshimiwa mararehwo. Muthigari undu ngiareka tiga kunda guoko nuthu. Ithe ti ngari ino aretia. Oyo nguite ni aramenya ni niĩ ndiretio. Ithe to guoko aratwarana naguo. Kapeti ni arendi ngari ikirugamio ka. Ngigambirio thuruti acua. Ngihingurirwo murango hia. Que ya pa capetine wa mwene gari re agari akoje tare ona ko no we no we te ke capetine yanda ko no we ri ha no we te ke aha de makinya matature muthigari akeiga murango akemwira muhesimi wa oima Dere baira tu ala gari bela. Gata kama udo mode. Gata kama udo. Ida di mori ane waga wete kia gai. Gete kia gai. Ganyi itana na mudo gwe tuwa muheshimiwa. Ani wa murada. Maito wa akaunti. Girega nake. Gimura we nani eno ginyogu toria. Owe no idharuri ogweta gani guwa mudo wa hika giriyo. Agitoria na akihita akinyandika wabici yake ugai ameni mutinona uria turehani na akere kai gogo kai amura sibe na weke wega asante sana asante sana bisa rai kamete ro rohiro wega igeminsi gutheka jabagia kamete kameme akajira na yo muthi no nginya tuonane kamenya haha oka kuharira ri no ari thekeria raise the name of the lord na githe tuwega tukorwo na andu tacio thinyu wa bururi tondu thino ri andu agugutheki ni anini muno no andu agutumorire ni waingi andu agutumokene makoma mari anini muno na nikyo jugaga muru ta kamite oka kari huwa wega tondu andu agukuriria ni waingi ago thekia ni anini muno kamite ngai aguturie muno ni tondu na ni uwi ni gutiite muno ihinda riri ni tondu ni tukwenda kuigua kiugo kia ngai